Nataka kuambia Mheshimiwa Rais kwa heshima, Kirinyaga haijakosa watu wa kuandikwa kazi kwa serikali, lakini huyo Kibicho amewacha kazi kwa ofisi akaenda kufanya siasa. Miarieno ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mumbi wa Iguru muthenya wa irari kaunti ya Embu agiokiria mwandiki mukaru ministry na ugitiri wa thiini Ndagitari Karanja Kibisho niyo irehete murarako tuno-ini twa ikundi itiganite wa Iguru agiokirwo na njira nditu pesi ajagie kiroko tugakinyia hwaini niguye tukiro twaria ni tulisaine nino ni turaria kai ithuĩ tutaya andu ma Kenya tomako ithuĩ tuko stakeholder hapa na hatutoki hapa. Mundu uria arenda kuria tunyuia ati ni turaria agorere utene. Gavana wa Iguru akoretwo agiukira PS Kibisho hari kiria akoretwo akiuga ati ni arahura uteti handu-ini ha kuruta wira uria thukirwo wa gutungatira Kenya. No mwena-ini wake Kibisho akoretwo akirwo makeninde gutiga kwaria cia uteti na makiria kaunti-ini ya Kirinyaga. Kanjũ ya athuri ya Kirinyaga, kiama kia maendeleo ya wanawake hamwe na kiama kia Jubilee ni amwe aria mokirire gavana wa Iguru kumana na ndeto eno. Kuringana na muikari giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Ndagitari Mũrĩithi wa Kang'ara, taikari ya kaunti ya Kirinyaga ni merahire wira wa Kibisho kuona ati President Uhuru Kenyatta ni amwihokete na uguo gutire mundu wina wigiriki wa kwira President nowe kurugamia wira. Ithuĩ twina imani na Kibisho na president na thirikari ya president na tuthutha wake na qualifications mutigire president maundu maya mangi. Atongoria ni makumithitie wa Iguru makiuga ni ahititie ni guthie kwanika Kibisho kaunti-ini ingi, makiuga ati korwo ni amuhitiirie angiraririe kaunti-ini ya Kirinyaga. Tutina kenio ni miario ira gavana witu araririe na ni twamuria we wathie Embu reke andu a Embu mabure andu ao. Wathi Murang'a wachana na mambo ya Kirinyaga ukiwa Murang'a. Wathi Embu tigana na maundu ma Kirinyaga ukawaririe ku Kirinyaga. Kanjũ ya athuri ya Kirinyaga riu ni moritie wa Iguru gucunga muhera kuri aikari ya kaunti ino kumana na ciugo ciake amutabarĩra nyingĩ iria aikari marerahĩra ciumĩte kũrĩ thirikari nene kũgira Ndagitari Karanja Kibisho makiheana mũhiano na ndemu ya Thibana kĩharo kĩa Wang'uru. Tutingitikira mwana witu anango anyarirwo akande muthenya twikatia tukionaga twakumwira atiriri na kwira Kenya ng'ima ithuĩ turugamite thutha na mwena wao wa Kibisho. Bara gatagati ka Ndagitari Kibisho na gavana wa Iguru yambĩrĩirie mwaka-ini wa 2019 kuria magucanagiria taito ya mugunda wa gwaka ceceni ya uthuthuria KEMRI kuria Kibisho kagira wa Iguru ni undu wa kugiria mihang'o ino gutwarithio na mbere. Bara ino igicoka kuhiriria makiria thutha wa Ndagitari Kibisho gutabania micemanio ya thayo kaunti-ini ino, undu uria wari igutha kuri gavana wa Iguru kuona ati Kibisho atabanagia micemanio ino na murugamiri wa atumia wa Ngũi wa Ngirici uria ni thu yake ya kiuteti. Ona thengia wa ngucanio gatagati ka aya eri, muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugite ati no nginyagia PS Ndagitari Karanja Kibisho yo gitio kiria kiagiriire kuona akoretwo ari umwe wa aria makoretwo makiruira tabaria cia uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.